Leo aikaria matura ma Kiumbu wa Mumu na Sagana mena gitumi gia gukena thutha wa tabarira cia uthii wa na mbere cia waki wa thoko na nyumba cia thogora wa thi kurugorio. Gavana wa Kirinyaga ni wa iguru agitongoria urugoria uyu augite tabarira ici ni itanyitwo kuguna muingi wa matura maya na njira ya kwarahura wonjoria. Shirikiana na national omoke matuteithĩrie hawa gwaka thoko ino reke ndimwire ti thoko ya kawaida ta iria tukoretwo tugiaka. Warora design thoko ino ni thoko ya 2 story ena ground floor na ena first floor. Ni thoko ya Kireu ti thoko ta iria ciakagwo ũguo. Andu a Kiumbu angikorwo he handu twikio mbere ni kurehero thoko ino. Andu a Gakawa, andu magategi, andu a Wikase, Gasorere, andu a Mugategi Mariukagako makarehe ndui mbeca. Oho ni oritie muingi wa kaunti ya Kirinyaga gwathura atongoria kuringana na wigiririki wa mwaka-ini wa 2027 no ĩrĩti ũndũ wa ciama iria makarũgama nacio. Ndĩramera siasa cia tene rĩrĩa twathuraga andũ magathi gũikara thĩ, siasa icio nĩ ciathirire. Ona kũrĩa national mũndũ ararekwo ikare thĩ wauga ũndũ no moka wĩke atĩa wĩkĩke ithe tiguo. Akinyũrũria atongoria arĩa maracera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũhũra ũteti, Waigũrũ augĩte atĩ kaunti ĩno nĩ yambaga mũthingi wa ũteti wa gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ na mwaka-inĩ wa 2027 gũtigakorwo na ngũrani. Ihinda-inĩ rĩu akĩũria ng'ethanĩri ake kwaga kũmũingĩrĩra oro hamwe na mũciĩ wake kĩũmbe. Watu wachane na bwana yangu bwana yangu ni mpole. Wachaneni na Kamotho bwana, si ndio? Huyo wakili unaona asumbui mtu yeyote. Akiongea anaongea ile maarifa ya constitution. Mwacheni tafadhali. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.